Thutha wa kũrĩkia marĩ namba igĩrĩ mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia World Championships mweri mũhĩtũku, njorua aya a Kenya manyitĩtwo ũgeni na njĩra ya mwanya thingira-inĩ wa iregi. We shall now take our seats. President William Ruto augĩte nĩguo kũrĩmĩra iheo cia ateng'eri makĩria, athaki 500 nĩ megũtambio honge-inĩ citiganĩte cia ũgitĩri ĩrĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki. Sportsmen and women will be hired into the NPS. I will be discussing with the other disciplined forces, prisons, KWS. I will also be discussing with the NYS. President Ruto ũrĩa ũtũgĩrĩtie wĩrutĩri wa Kenya nĩ orĩtie ministry ya mathako kũrutithania wĩra makĩria na kĩama gĩa gũkũ bũrũri-inĩ gĩa kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa kũrĩ ateng'eri a athaki, kuona hau kabere rĩtwa rĩa Kenya nĩ rĩrakoretwo rĩhakĩtwo ndoro. Top athletes who won in Tokyo were tested by the athletics integrity unit, and therefore that confirms that our team won with integrity and there will be no issues. Ours is a nation rich in talent, discipline, and resilience. You are not just athletes, you are role models, ambassadors of Kenya, and torchbearers of our national pride. Harĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 27 iria president arekereirie, mũhotani wa thahabu ainũkĩte na ciringi mirioni 3, silver ikainũkia ciringi mirioni 2, nake wa bronze akainũkia ciringi mirioni 1, kĩgĩna kĩrĩa augĩte nĩ gĩkuongerereka. I think I was the oldest member of the team together with Faith and Mweresa, and if you see the medalists, apart from Faith, the other athletes are very young, so it means the future of our athletics is very nice. Let me also take this opportunity to say a big thank you to Ambassador in Tokyo, Moile Moshira. Your Excellency, he did an amazing job to look for ugali for Wanyonyi. I don't think tungepata gold medal kama ingekuwa ya ugali. Malicia finish line. Kenya marĩkirie marĩ namba 2 thutha wa bũrũri wa Amerika, na nĩ thutha wa kũmatha thahabu 7, silver 2 na bronze 2. Nothing profiles Kenya globally more than sports. And athletics has been our #1 sports. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.